Kwa ihinda iraya, kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ gũthũka kwa barabara nyingĩ iria iremaga kũgereka rĩrĩa kwaura, ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno ugĩte ũrĩ cemba gũthondeka barabara ici mbere ya mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo. Marokaga ndagĩka ya mũico rĩrĩa bara itangĩrutĩrwo wĩra, makarehe itinga rĩrĩa mbura ĩitĩkĩte, tũkahana tarĩ mĩgũnda twathondekerwo tũrĩme. Ndũngĩrahotire gũthiĩ na kĩratũ haha nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa ĩrarĩ barabara ĩno. Gavana witũ arenda barabara citũ ciakwo na ihenya mũno mbura ĩtanaura, tondũ tene barabara ciakagwo na mbura, rĩu arenda ciakwo na hĩndĩ ĩno ya riũa nĩguo mbura ĩkiura ĩkore barabara ciothe ci all weather road. Aikari a wondi ya Rũriĩ morĩtie thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya makorereirwo nĩ mbura. Contractor ũrĩa ũgũkorwo akĩmĩrutĩra wĩra atũitĩre mahiga wega na atũmondere wega, na nĩguo ĩtuĩke ya kũhũthĩrwo nĩ aikari aitũ a Rũriĩ ward. Amĩmonde wega nĩgetha andũ othe a Rũriĩ ward makene. Ona gũtuĩka rĩu itirĩ irakĩrĩkĩrĩra biũ, tondũ irathondekagwo hĩndĩ ya mbura na rĩu ndĩrona irathondekwo hĩndĩ ya riũa. Rĩu ta ĩno ĩ haha nĩ ĩrenda gũitwo mahiga nĩguo gũkiura ĩkorwo ĩ njega. Oho morĩtie ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka barabara ici kũruta wĩra ũcio na wĩigĩrĩrĩki na gũkuruhania aikari a icigo icio. Maririkane ayuthi aitũ na atumia aitũ, mamahe mawĩra, matigatũrehere andũ a kuma kaunti ingĩ, tondũ onao mena mabata na no ahinyaru na nĩ marabatara wĩra mũno. Amenye ithuĩ twĩ ta aikari a Rũriĩ nĩ tũgũikara tũrangĩrĩte indo citũ, barabara ĩno ĩthondekwo ũrĩa yagĩrĩire kũringana na ũrĩa kaunti ĩheanĩte indo. No tũrie mũndũ wĩtagwo work officer ũrĩa ũrathiũrũrũka arute riboti ya kuga barabara ciothe iria irĩmĩtwo nĩ matinga maitũ na contractor nĩ arathiĩ gũcithondeka, nĩguo gavana witũ amenye na andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ macio mamenye, ta ithuĩ tondũ twĩ ground nĩ tũkũruta riboti itũ na ithuĩ. Hamwe na ũguo, aikari meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo gũtigĩrĩra waki wa barabara Nyandarua nĩ wakinyanĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia thirikari ya kaunti ĩno Samuel Ndung'u augĩte thirikari ndĩkũhingĩra maitho ene kandarathi arĩa mekũhunyĩrĩra wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.